Ũngĩthiĩ ũtokĩte haha nĩ ũgwati mũnene mũno. Reke oke tu. Nĩ gĩthomo kĩa. Sara Bogwa. Nĩ inyuĩ twetereire. Hũrĩrai akũrinũ itũ rũhĩ wega arĩa marĩkĩtie gũkinya. One ũguo. Nĩndĩramenya tondũ kaũndũ gaka twagĩkire na ũndũ wa naihenya. Matirakoretwo twebanga na njĩra njega na he kũndũ kũngĩ tũcokete tũgakĩonana thutha wa hema. No eze ndũmũnjĩtĩkĩrie maikĩrĩrie igũrũ rĩa maũndũ tũrĩa twĩkĩkĩte, ũreke maikĩrĩrie tondũ nĩ akũrinwo aitũ. Githĩ tiguo? Ngugaga ũguo nĩgetha kamera ĩtuoye. Na Jesũ nĩ mũrĩithi. Jesũ nĩ mũrĩithi mũtine. Aburi ciake ĩrĩ utore ake tumakioneke tumuikagira agĩtũtwara kũndũ kwĩna nyota kana kwegama. Hũrĩrai akũrinũ karũhĩ kega. Rekei tuongerere. Ũyũ mũrona haha, ũka haha mama. Ũyũ mũrona haha nĩwe mũtumia wa Heze Ndung'u, na nĩ mũtumia ũkoretwo anyitĩrĩire Heze na njĩra nene kuma o hĩndĩ ĩrĩa Heze arwarire. Tũrĩte arũgamĩte nake ũguo na tũtirĩ tuona mũtirikĩte mũthenya ona ũmwe. Oyai moko manyu mũrorie na gũkũ ũguo. Muge Ngai amũrathime. Ugai Ngai amũtũrie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũhũrĩre ikarohĩ kega. Ũyũ mũrona haha nĩ brother ya Heze Ndung'u, nĩwe mũnini etagwo Biũ na nĩokire haha na atũinĩra. Ũguo no toge gwĩka atĩ ndenda mũikie mũnyonie thamaji. Ũrĩa ũgũikia nyonie thamaji. Mĩrĩka wathiĩ kũ? O kũgĩra kaci sawa. Okorwo nĩ ciathiĩ ngoka ngĩrorera. Ũcio etagwo Biũ na nĩ atũhe ciringi 2,000. Mũhũrĩre irohĩ wega. Nĩ marutĩte wĩra mũnene mũno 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 mũno. Ũyũ nake etagwo Ann, bado kuma Kĩmende na kũrĩa Kĩanda kũndũ gwĩtagwo na kũu Kĩanda gwĩtagwo atĩa? Ndakũnyita wega. Ciringi 2,000 mũringĩre irohĩ wega Ann, na no ũmwe wa arĩa maragĩthiĩ na mbere. 0700 33 1166. Ũcio nake etagwo Ruth o kuma kũrĩa mũciĩ mũnene wa Kĩambu agĩikagia rĩ 500 nĩ mega tondũ none kwendete gũthiĩ na mwandũ wa Ngai. Thank you. No ngona andũ makĩhũra rũhĩ nĩ marakena na magetĩkĩra o kĩu kĩnini kĩrĩho nĩ ũndũ wa Mwathani. Ũcio nake etagwo Mary, nake Mary nĩ arehe ciringi 1,000 mũringĩre ikarohĩ kega. Nake Lucy arehe ciringi 500 mũringĩre ikarohĩ kega. Asanti. Ũcio nake etagwo Ruth, na Ruth nake atũhe ciringi 1,000 mũringĩre irohĩ wega. 0700 33
0700 nĩ njega kora maka icio pia njega Sara 0700 331166 teneraina ina moko kenge gwikirire roho wako ina moko nĩ twaũrega ugai amen na tamenya ti kũnyua no ũrĩa kĩũndũ gĩũkaga ikira haya ngwendaga arũgamĩte ũguo eha DJ Soni yuko wapi mũndũ ũrona DJ Soni handũ mũirĩtu ũyũ nĩ akwainĩte rwĩmbo rwa bata mũno na rwĩmbo rwega mũno rwĩragwo atĩ Mwathani tũhotithie tũgũtue nĩwe Ngai tũhane o ta Elijah ũrĩa warĩ wa tene nĩguo ndĩrenda nĩkĩo ndĩrenda DJ Soni aina rwĩmbo rũu nĩgetha njoke menye ũrĩa ngũbanga haha DJ Soni agĩũkaga twĩna mũndũ wĩtagwo neo nĩ cousin ya Hese etagwo Ndũng'ũ onake nĩ arũgame oke Ndũng'ũ eha ũyũ nĩ cousin ya Hese mũhũrĩre irohĩro wega na nĩndetĩkia rĩtwa rĩu nĩ rĩmwe asante sana rũgama haha Hese nĩ wona yua cousin yoka ndũkanaugage ndokire rehe indo thimũ ĩ ngari-inĩ tengerera thimũ reke agĩre thimũ tondũ ekũgeithania eka ũrĩa ngũgĩka atĩ tiguo Soni nĩ wana rwĩmbo oima nĩ ciathiĩ chairman ũngĩkĩhutio no ũmũhe ngiri tigo ikaru nĩ mũirĩtu wĩnaga wega maũndũ magĩcoka makĩgarũrũkana thiũgĩre ndũthiũgĩre ũtanamba kũina rwĩmbo ũhote kũina rwĩmbo na ndũkarĩre rwĩmbo-inĩ hũrĩrai chairman rũhĩ rwega ndũkĩhithe harĩa mũhithaga ndũnaiga nĩ thengio thiĩ ũmũrĩa nĩ thengio ngĩiguaga mũndũ aheagwo kĩndũ acokete onania atĩ nĩ wakena mwĩre nĩ thengio asante nĩ ũguo gĩũke nĩ ũguo wakĩmera othe na no ũmwe wa kũne na Sara ona kũhana oro ũguo Sara Mbũgua nĩ aruta 500 nona nake Ngai amũcokeria ngiri kanitha ũyũ witũ tondũ nĩ wa kanitha ũyũ tũhandaga na tũkagetha mũthenya ũrĩkũ Mereka itũrũgame Asante etagwo Sara Mbũgua na nĩ atunia rwĩmbo rwega atĩ Mwathani tũhotithie gũgũtua nĩwe Ngai
na tuhane o ta Elija uria wari wa tene. O nake etagwo Ndung'u na ni kazini oya Heze Ndung'u, na we mwene Heze rora haha, your cousin ni akuhe ciringi 10,000 muhurire iruhiru wega. Mundu kuringana na ndimwe ko ne muongera ruhiru no arute 5,000 no ni murararia ruhi ongerera iruhiru wega. Tatiga he undu ruramatira wega haha no noguo maramatia umati uguo turi yothe ni 5,000 turetha andu Ngai ndaiga tamatia wega pa. Onake ri ni mundu mugima na ni ai ruhiru ni rwa 5 tukwendaga baba. Tiga kurenga ndukaguithia thuri aya ndukioe mundu wa Ngai ni kwiyaria. Mwathani agocwo. Praise God. Nĩ gĩkeno kuona mũkĩte kũnyitirĩra ndungata njamba tondũ in fact agĩkorwo kwĩ mũini wĩ haha ũtagereire moko-inĩ ma mũthuri ũyũ ndiũĩ. Gũka nĩwe wakĩrĩ mũini gwitũ ona ndĩ mũini no nĩ harĩa itanjĩtie kũruta ciakwa no rĩrĩa ndĩgĩthiĩ studio nĩ mũrĩkĩmenyithio. Ngwendaga kwĩyarĩrĩria no ndute ona nyingĩ aingĩ no toguo kũrĩ. Mũthuri ũyũ nĩ mũthuri wa bata mũno, nĩtũtwarithanagia nake gathabarĩ. Ndũkaigue wĩna thĩna, ndũkaigue wĩna thirĩ. Tũtwarithanagia nake gathabarĩ. Nyumĩte pre-wedding ĩngĩ na thiĩte Gĩthũngũri pre-wedding ĩngĩ. Mũnjĩtĩkĩrio ũguo nĩ ũkũnogera njĩra. At least Mũthuri ũreke athiĩ. Ndaruta wĩra mwega 12,000 rĩ ona. Thank you. Reke athiĩ pre-wedding icio ingĩ akarugame na acio angĩ. Mũthuri waku makũrĩa Shiro ũka ũrugamĩte haha ndoya indo ciaku ndĩratinda ngĩetha Jeff Kuria.